thengi muno twacokereria na muthi tukiambie kuma studio hanini tuthie nja tumenye kuria maundu marahanika ndakwira to nikoragwo ngirora muno mbeu njithiri ndenda kumenya muthi tugutonga atia to na nikirio mbeu nini korwo tukimenya tugutonga atia na ndikiri na mutaaramu wa gutuonia uria tugutonga aiwa ni daktari Dr. Macharia wa Ruingi na ni daktari ungigutheca na ndakwira muthi tirathecwo cindano turenda guthecwo muthi ni ya uria tugutonga uria tukuona mbeca na riu Dr. Ruingi twanakiria ri na akijira no makoria murumo no woka guku no amenya thina witu niki ati turi arono tina mbeca guthondekwo weciriria atia uria Mukenya wa kawaida akona mbeca kuringana na uria areka akorwe na mbeca cia gwika maundu make na just in case ni akorwo akinjoreka murimu ri ni ena mbeca kumuthondeka riu ri uria thungu moka guku mamwita kuria gwitagwo World Bank matwira uhoro wa buying power ati niyo ikoragwo igithima uthii wa nambere wa bururi na itagwo na githungu purchasing power parity ni kuga buying power itakuga atiri power yaku ya kugura kindu ida oro cio kona ni uhoro mutukirire biu guku Kenya utiri hindi ukigia na buying power utari na selling power nditakuga no nginya wendie kindu nigetha wikire kindu muhuko nigetha hote kwendia ini riu uhoro ucio ri niguo tutaheagwo ati uhoro wa kwendia kindu niguo ucoka ukarihe buying power muhuko riu control meto ni kwendia indo citu tondu nacio thoko iria twatigirirwo no thoko etagwo soko mjinga ati indo cia Kenya no cigurirwo soko mjinga wathi wetha waru ta kuria riu supermarket ici nene urakora ciumite kundu kuraya muno marigo makamwo Mexico ya riu na ukiuma kigwita wa New Zealand Australia niki na kwina ukiwirita guko ukitaru ha baringo ri hena utwikaga ni muthaka muno ukiwa kirathi kia iguru tondu na ti ukiwa ati tuga ni bee farming ni urimi wa njuki wa riu ndocio mena ithaka ku ukikorwo natural uria wakimerera mwega biu ukikorete iguru no tutirathie riri kugira guteithia Mukenya to tumugurire uki wake one mbeca turagira ukinanja tau neo thina uri ati turagira indo nja riu ukiukagirwo Australia na ukiurite baringo na ti ukimuru kuguo twamenya uguo ri ni kuria tiri niki kiragiria kinya andu aria makoma kindido maina supermarket guku media indo cia Kenya ntwa morigie no ti kwenda kwao ithuĩ tũrĩ andũ a Kenya rĩ tutinyitanĩte wega muno ũhoro-inĩ wa kwendia indo citũ rĩu tũtingĩhota competition nĩ ĩtagwo atĩ mũhĩtahĩtano wa thoko mũndũ auma Brazil nao ũkĩmũingĩ rĩ kana cukari auma nayo cukari mũingĩ gwaitwo gũkũ Kenya rĩ mũndũ ena cukari gaka mũgũnda kaigwo kana mũndũ wĩna kaũkĩ gake ena maguta matatũ ũguo rĩ ndangĩka atĩ ndangĩirĩria thoko ĩyo rĩu hau nĩho thĩna ũrĩ atĩ thoko tũtirĩ twamenya ũhoro wa thoko kũrĩ maũndũ merĩ tũtoĩ number one tutire twamenya ũhoro wa thoko ni thoko yendaga andu makoma nyitanĩte igio wa kerĩ rĩ tutire twamenya ũhoro wa mbeca ciumaga tondu mbeca ciumaga kwendia indo na mbeca ciukaga andu manyitanĩra mageka kĩũndũ handũ hamwe tukiona tweka research nene muno tukiona atĩrĩ wĩra ũyũ no tũrute na technology tuthondeke thoko ya internet itagwo mtandao thoko ĩyo rĩ na tumigarure tuge atĩrĩ tutigane na soko mjinga tondu uhoro ucio wa ujinga wahota gutuyura muno na ni gwete bururi uhoro wa ujinga uthire tuthondeke soko janja riu soko janja wira wa ni gwika atĩrĩ ni guthii matura-ini guteithia andu kuhura mbica indo iria marathondeka akorwo mundu athondeka furniture kana giti ya guikarira ta giki uguo akahura mbica miena itatu mwena uyu na uyu na guku iguru tugekira mbica icio online mtandao rurenda-ini online twawikira rurenda-ini ri na tugekira mundu giti kiu urenda kiandikwo atia giki ni giti kiiguru giki ugu na wikarira ni urigikinaga muno na ni urikinya ugakinya glass yaku ya mayo ukanya utoka wega ni giti kia mwanya ugacoka ukagua kwenda mbeca cigana riu twekira uguo ri tugatuma mbica icio thi yothe tukera andu aria mari koja andu a Kenya aria mari muri ni marenda horo cio tondu koja nguo ici cietagwo cia Ankara kana cietwo nguo cia atumia ici nene muno cirathi kuria juga magicita African paint na deri etagwo dera icio ri ni cirendwo muno ni andu ma diaspora riu no na tukahingura thoko ya mundu uri guku akendia murimu ningi thoko yo
toya ngona ite ni gwikira mboga ciaku kana mburi kana nguku kana thukuma indo iria ciothe ci tugite ati Kenya gutiri mundu utana kindu angeria na ati uthia kanyitwo ni thibitari akahoro mateka andu tunyitane uhoro wa kwedia indo tondu mbeca ciuma ki andu-ini biacara-ini mbeca citima kuri thirikari na thirikari na mbeca twatigirira thirikari ithie twethere mbeca ri ithiako China igaturehera andu China gwa kabara gukorwo nginya wira uria tungiruta gukua hurubara utirika hurubara tugakora ni mucaina uraruta ni nginya ruta mugithi ndwathi kinya mundu wa kuheana tigiti ni mucaina kinya andu akuhata ucio ni au niho thina uingiragira andu maremwo ni kunyita kuria mbeca ciumaga na mbeca cia gwaka bururi citikombagwo riu nikio tugiaka thoko ino ri ya internet ri thoko ya internet no nginya kona kihingo kia kuhitukira mbeca ito no nginya mundu arihe riu andu aria mahena ihingo ta icio ni andu ta Visa Mastercard PayPal andu a credit card andu ta acio twageria kumuria matuhe ihingo ciao makarega ona gutuika ati andu makire hari ni marionaga mbeca na magatwira atiriri ruyo witu na kuria turiri gutitikiritie riu kuga ati ona tungithondeka thoko ri tutingihota guteithia andu kwendia indo ciao tondu turi ni kihingo kia mbeca riu tukiona ni twahingiriria biu na ta njira ingire ni ta marageria kuhingiriria ugi witu na githu kuria tugio cutting our knowledge niguo na thogo ni kari muno na tumawata turi andu matiramenya tuhingiririo kinya tukahingiririo thoko ati thoko togo tuithui tuhingiririo tuhingiririo kinya ne andu aria mathondeka ki ihingo icio cia kuria riu tukiona ni atiriri turahingio niki ingiuga atiriri turaimwo ihingo tondu ti citu tuthondeke kihingo gitu tondu turitie kambuni ta igana ria mĩrongo ĩnana tareke twerethere mwirori hanyite wega ati wa mbere woka na idea ati ni okorwo ndari makawa gugie kuria gwitu Murang'a ri no okorwo ndaga cinari tuone githu gukorwo roasting ri na ndenda gukendia ri no he platform karia ingienderia kahua gaka okorwo ni mwendia wa andu mekuria maragwa ri cia twahura mbica twekira mtandao-ini ri iyo ni platform ya kwendia indo icio ni ta supermarket yo thiaga mall-ini obichiru ino ni nene tondu tukaga internet ni yatumire bururi the korwo a global village kana itura ni ta itura ati exchange ri kana tucenjie indo na njira ya uhuru riu uga twina ugi uyu ni watu platform no ucenjie wa mbeca tondu okorwo na kindu ndirakire no nginya uria ungi akienda kundi hari hau niho tumirwo rutha tuimwo rutha ni mathondeka ihingo cietagwo ihingo cia mbeca gateway na kimoni gateway ya payment gateway ni ihingo cia marihi riu cithondekagwo Kenya tondu ciathondekirwo ni andu a Visa andu metagwo Mastercard andu metagwo PayPal riu cio wina thoko ya computer ri internet ni uguthie umoria ati mutige tuhe kihingo giki twikire nigetha mundu enda tariu wenda kahua kauri ugathie click ukoria ati check out tole mwathi supermarket ukiamba kwa indo ciaku ciothe ugacitwara haria mbere ukaria riu tutitikiritio tutho tuli Kenya no ko tuli America ri kaone kaundu kahuthu muno ni gwikira na tugigeria muno nya tukiona ni twahingiririo mieri 3 kuma mweri wa January 2018 kinya mweri wa 3 ugithira riu tukiuga atiri okay kuri kaundu ko tondu ri ci kambuni nyingi muno kuri na kaundu karathie na mbere guku ri tutikerisha no tuthondeke indo citu na twitike guthondeka no twaikarire tukiambiria gwika research gateway ta Visa ni cia tene ciathondekirwo 1970s technology ya tene muno riu kwina technology njeru yukite itagwo blockchain iwa atiri tutikigeria blockchain ni technology no thondekete bitcoin na currency kana mbeca cia computer ile riu ciragitũmwo riu twageria gwikira bitcoin ni ingiriria uguo riu atiri ringi maka giwate uti mundu uracuria atiri bitcoin ri murenda mwikete nayo uti kuria kiuria riu tugika research muno weekend ngima tukiona riu ona tiga bitcoin kwina generation ya keri itagwo Ethereum ya blockchain na generation ya keri ri ona ithu no twithondekere mbeca citu ati tuguthondeka kihingo na gioke na mbeca citu tugire niguo na nikio twatarire riu kinya mbeca nigetha twake bururi uyu wagire biuri
tuhote guthondeka thoko yagire tukona mbeca cia kuigana cia gutwara university tukoya research tugatwara tukaheteithia andu guthondeka iria marenda tucoke tuthondeke uhoro ucio wa urigitani clinic tukubata mbeca cigana tukiuga tukubatara kindu bilioni 5 cia dola bilioni tugithondeka coin itu ri na tumite Ubri coin ri tutigithondeke coin bilioni 10 ciena value ya shilingi 50 itaku shilingi cia Kenya icio nĩ cikũrehe tũngĩhota rĩu icio rĩ equivalent yayo rĩ nĩ bilioni icio 5 cia dola tondũ Kenya shilling dole mwekora na shilingi igana koguo tukiendia twina coin ya bilioni 10 rĩ na coin imwe nĩ 50 bob rĩ 50 shillings icio no cioka kĩ $5 billion rĩu tukiuga atĩrĩ ũhoro ũyũ tũgwĩka atĩ tũgĩthondeka coin bilioni 2 tukiuga ici nĩ cia kũheana Kenya nigetha ũhoro wacio wa coin ĩno ĩgacĩre Ubri coin ĩmenyeke bũrũri wothe na cio bilioni 2 coin bilioni 2 coin bilioni 2 cikũheo o mũndũ Kenya tũngĩheana tukinyia andũ milioni 1 rĩ Ubri coin nĩ yagacĩra bũrũri wothe na nĩ yateithia gũkinyĩra kila mtu o gĩcagi na nĩguo ũhoro ndĩrahoya tũnyitanĩre biũ tũrĩ Kenya andũ a Kenya tutware coin icio gĩcagi-inĩ bilioni icio citigarĩte kũrĩ bilioni 1 ya soko janja nayo rĩ nĩ gũteithia kwandĩka andũ aingĩ mũno tondũ icio nĩ mbeca cigũkĩra rĩu nuthu ya bilioni ya dola kana bilioni 100 ya Kenya shilling icio no twandĩke andũ o gĩcagi gwakoragwo kwandĩkĩtwo ta andũ atatũ ũguo marateithia andũ kũgũra mbica na gwĩkĩra indo ciao online rĩu mbeca ta icio rĩ nĩ cikũrehe mawĩra maingĩ mũno bũrũri-inĩ bilioni ici ingĩ igĩrĩ rĩ nacio tũtware university andũ arĩa othe mareka project cia bata maina idea tuige mbeca na university nĩgetha university yacidistributaga rĩu kũgĩa na mbeca cia gwĩka atĩ cia gwaka itikiri tukugaga ati itikiri nĩgetha ũgĩ ũkauma university othe kũrĩ andũ matũũra-inĩ na icio ingĩ rĩ cia twake mũciĩ mũnene wa science wĩtagwo biomedical industrial city bilioni 3 rĩu icio ciothe twacitarĩria rĩ cioka bilioni 10 rĩu harĩa tũrĩ rĩ nĩ ha ihinda rĩa kũheana tũrahe andũ a Kenya bilioni 2 o gũtoga na o mũndũ rĩu rĩ nĩ tũramũteithia kũhingũra kĩbeti kĩa mbeca cia computer gĩtagwo digital wallet mũndũ agĩa na digital wallet rĩ tukamwĩkĩra ngiri 10 yes twende tũthiĩ twĩkĩrĩire ũguo at least andũ milioni 1 Kenya tereke nĩguo mwĩrori witũ anyite ha wega ndienda point ĩno mũhĩtũkĩrĩre atĩ bilioni 2 nĩ cia kũheana free of charge niĩ njoke ndĩta Mwangua Mũnũku ũnjĩkĩrĩre ngiri 10 cia coin ĩno yes na mũrori kĩra ũguo nĩ kũmenya atĩ coin ĩmwe rĩ nĩ ta ciringi 50 koguo wĩkĩrĩirwo ngiri 10 kamathabu maku one wĩna nuthu milioni ũrakorwo mũndũ agĩkũhe free ĩno nĩ ya kũruta wĩra ikorwo igĩtũteithia ithuĩ ta Kenya kũhũra biacara ithuĩ enyewe kwa enyewe atĩ okorwo ndĩ na waru ndĩrendia we na nĩ wenda kũgũra igatũhũthĩria gũkorwo tũkĩhũra biacara ĩno ndagĩtarĩ ndenda twambe twĩkĩrie no tũgĩcokerie ndenda ũnjire atĩrĩrĩ mũno tondũ nĩ ngwenda twambe tũgĩcokerie twambe tũrore haha soko janja ũnjire atĩrĩrĩ wa mbere ĩno nĩ njĩra gũthondeka mawĩra na mũtongoria bũrũri-inĩ akorirwo akiuga kana nĩ akorirwo athurwo ikereka rĩa kerĩ akiuga agĩũka na the big four agendas na ũndũ ũmwe gĩtingĩ kĩmwe kĩa maũndũ mau rĩ nĩ gũthondekera mũno yuthi mawĩra ĩno ngona ĩta njĩra njega mũno ya gũthondekera mawĩra to harĩa youth nginya harĩa Kenya tũgĩcokeria ngwenda ũnjire atĩrĩrĩ ĩno Ubri coin na soko janja tũgũkorwo tũgĩcitindĩka atĩa nĩguo tũkorwo wa mbere nĩ twathondeka mawĩra Akenya magĩa mbia nĩ twacokereria thengio mũno mwĩroreri no akĩigua tũraria cia mbeca no igua nĩ twagĩa coin ĩngĩ ĩretwo Ubri coin na ĩgĩthondeketwo nĩ Mũkenya kana nĩ Akenya na nĩ ũkĩrĩga kũigua kana mĩaka ĩngĩ mĩhĩtũku tũrauga buy Kenya build Kenya ũgũre Kenya ũthondeke kana wake o Mũkenya twambe twĩkĩrie tũgĩcokereria rĩ tũmenye soko janja na Ubri coin cigũtũteithia atĩa
korwo tugitonga tukorwo twina mbeca cia gwika maundu maitu na undu umwe ona tungirwara ri tondu njure ndagitari kana mutaramu witu muthenya muthiri ndagitari wa mwiri before kana mbere ya kindu kingi giothe ri twarora tuguthondeka twina mbeca muhuko na mundu agia mbeca muhuko ne kihota gukorwo ikara wega twambe tukirie twambe tuthie kana tukorwo na tukire ha biri mukana igire tucokererie thutha wa kahinda o gakuhi.